Kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega, nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka. Nĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene, ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Hinya na ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku, wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme, na kũhoya Mwathi ũkĩrekererie, nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩ maithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũtahotagwo, ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Nĩ ndarahũka wega, Kariuki Mũcibi wa Gathambĩ kuma Kĩrĩnyaga nĩguo aranjĩra. Panuel Wainaina wa Karatina University. Umĩtwo thutha nĩ thĩna, ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa. Mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna, ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu. Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Nĩkĩo tũtingĩhotwo. Amen, amen, amen. Tũtingĩhotwo na gũtirĩ hĩndĩ tũkahotwo. Tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũno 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 makĩria, ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ mothe. Thank you. Tũrĩ ahotani, ithuĩ tũtingĩhotwo. Twanavutwo mawĩra no tũkĩaga kũhoteka. Ngai agĩũka agĩtũhoreria makũmbĩ macio, na rĩu nĩ ithuaya. Twanahingĩrwo nyũmba, tũremetwo nĩ kũrĩha, tũrigĩtwo tũkũrĩha na kĩ. No rĩrĩ, Ngai witũ okire akĩhoreria makũmbĩ macio mothe, na nĩ ithuaya rĩu. Ciana citũ cianaingatwo nĩ ũndũ wa bithi, ciana citũ cianaingatwo nĩ ũndũ wa uniform. No Ngai, kana nĩ ũndũ wa mabuku, kana nĩ ũndũ wa thirĩ. No rĩrĩ, Ngai nĩ okire akĩhoreria makũmbĩ macio, na no ithuaya. Tũrĩ a Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ.
Amen, amen, amen. Thank you so much. Nä thaa 11 na ndagä 16 Wanjiru we wä mwega niä ndä mwega biå na ndä må kenu kä roko kä a å må thä ndä må kenu nä å ndå wa mandä ä no na nä ndirehokera kiumia gä kä moko-inä ma Ngai gä korwo kä rä kiumia kĩega na twatirä ha kiumia tå tikariganä rwo gå coka na kuga nä thengio kana atä a nä ndona må rata wakwa haha wä tagwo Tony wa tuktuk wa Karatina Patrick Makanika thengio må no kä arahå ra Father Paul Maina na Father Patrick Irongo me mwena wa Thofiri Parish asanti sana na ugagikiuga Ngai ameke wega Charles wa Gas wa Kigumo Kuria kaunti ya Kirinyaga murata wakwa onawe Charles wa Gas akoragwo kuria mwena wa Murang'a ti Kirinyaga sorry kuria mwena wa Murang'a handu hetagwo Kigumo ni ndageithika muno mageithie ona murata ungi wakwa haha aranjira atiriri Wanjiru ni wi mwega ni ndi mwega muno Maina Gachagua we mwena wa Jogoo Road ndiona murata ungi wakwa wa hakuhi witagwo Rachel Jenga Rachel aranjira we no athiete na mbere na kuruta wira kuria mwena wa Iraki Baghdad ya kuhithage na gwikage wega my sister na akurathimage mahinda mothe ona umagarite ta Rachel Jenga we umagarite ugathie bururi wa ogeni we umagarite ugakorwo wi haraihu na andu anyu na andu aria wendete na andu a family Ngai agakuhithaga reke Ngai ikarage hakuhi nawe na nduriguaga we wa kuhoteka rimwe mundu ni njui ni ahotekaga ngorika aria mwana atwaro boarding school ria mbere mwana ucio ni akoragwo na stress muno no Ngai ri ni amuhoreragia ngoro citu arakuhoreria ngoro yaku na aromihe hinya haria hothe uri thank you Rachel Jenga penda wewe sana ni ndona murata ungi haha gwa kanjira Wanjiru kai Rachel atari aragutumira register ni adumeire netongoretio ni mundu ugwitwo Panuel Wainaina igatongorio ni machinery na mundu ugwitwo Kimotho Lefty Esther Karaja Nancy's ina mundu ugwitwo Titus wa Autoguard Gicuru wa Laini ona Samuel Maina Mataiga Meredy Joyce wa Double Olivia Kefas Amazon Dechos nigethua koine kama shana na County Lady Grace Katiku Kadot na gitao wa Tarbo Babanja wa Hero Shopping Center gethua koine kama shana na Dagitari Catherine wa Jogo na nejo ni wako uria mwena wa Ungwaro uwe na Blessed Monday thegio muno makiria niguthie na mbere na kurora ndumiriri ciaku ta uria cirake nginyira no ni wega nguhe namba yakwa ya thimo namba ya thimo ri ni 0722 200 na ndakuhe namba eno ni undu wake ndakuhe namba eno nigetha uhurire ugeithie murata waku mwendithirie mande njega mwendithirie mande ya kirathimo 0735989989 0722 Noro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku Gacokera ni undu wa mugeni turi nake 0735989989 Good morning Thereruka How are you Chido? Ni kwega rucini good morning Morning to you ucio wa kigogo-ini tetonyere wa kigogo-ini akunjira atia muthi Gutiri na rucido noga weekend yaku irari njega ta yakwa tugakena tondu nituona kia muoyo twaringirwo munyaka niguo tukimenyaga kuria ingi turari nao no matire o thaa ici no ithuĩ Ngai ti kĩndũ tũmũhete reke kũrahũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Dr. Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ o harĩa Kĩrĩnyaga ndagĩtarĩ Kamau ndakĩrĩ o harĩa Araneti niguo na mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ harĩa Cikuta ona nginya Maina wa Magũrũ arĩ harĩa Mwĩki na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kibicho ndĩmere atĩrĩrĩ moke atuikare haino nginya Maiko Njogu rathimwo muno Cido tũrũ-inĩ nginya Njeri Mbemba asante sana hello good morning morning Cido ni kwega gutire na uru tugithererũka witagwo atia njĩra yakĩigua mũndũ gwĩtwo Wanjiru kĩgogo-inĩ hau ndimwata wako gwĩtwo gĩthĩna ngũcie nake sawaru ndaiguaga wega yakwa mũtũ gwĩta John Gĩthenya na mũtũ gwĩta Ndamo wa Karatu na mũga wa Bidani na mũtũ gwĩta Njatha wa Thoko na Tigu Mwangi othe matigio kĩonaga sana na Jesu ake no afuraje na wa Matũngũ
Asante sana gakuhoera ihinda riega no gitinde wega tutwaranite wega ta wega na kuria Facebook live ni dona tuko on ni Inoro FM, YouTube live Inoro FM. Tutogoretio ni Budget Mwangi, Mugane Victor ekore mwena wa Mwea, Esther the Resta Girl, Kamau Musenangu ekore mwena wa Gatundu South, Last Prisoner wa Mwea Guruvani, asante sana. Levi mmoja webusia onawe murata wakwa Joseph Gitahiwa Pipeline 33 Pipeline Nairobi, Onesmas Nganga wa Korea Qatar urauga we mitaboine mageithia muno Qatar ni ndageithika na dikiri na oru. Esther Akaraja, good morning. Ndukariganirwo Wanjiru ni arakune ngiri 10 cia Korea kuma Korea gwa Changamkia Krisi na Inoro FM. Ndaina ciringi ngiri 10 cia kuma gwa Changamkia Krisi na Inoro FM. Na nigetha mbeca ici ngunegererie tondu ni ngwenda gugutigira mbeca ici, ni ngwenda we gukorwo ndugakorwo na last minute shopping ni undu wa gukorwo utari na mbeca ihinda-ini riri. Ukimenya mundu ri akigura tuindo o tene mbere ya mathiguku, mbere ya thiguku ni ukihota gukorwo ukigura ana bei njegega no ugikuhiriria haria thiguku-ini akimenya gugithiaga ni undu wa kindu gitagwo demand. Eni no demand iguru na ikanza twathomaga na demand iguru indo ni cikoragwo ciina goragoro. Ituingire kuria gwa Changamkia Krisi tujipange mapema mahinda-ini maya ma Christmas. Inoro FM tukureheire Changamkia Krisi promotion na tugakuria hihi unuwoe shesheni yaku wega ukatira eni Wanjiru ngikoretwo ngimuthikiriria ihinda rinene muno makiria ngukirigwa atia ngagikwira riu we niwe turera atiriri we riu niwe turera mweke wiyukie wega tondu kuri na ciringi ngiri 10 hari tabarira-ini citu ciothe kuma rucini nginya hwaini. No riri hena kaundu kagiriu ka mwanya na kuria muci wa Hagaria riu ku niko kwina Hagaria special na thini wa Hagaria special kwina ciringi ngiri 100 taru umuthi kwina ciringi ngiri 100 nigetha utuike muhotani kuma kwa kana kuria gwa Changamkia Krisi makiria riu tari ciringi ngiri 10 na cio. By the way ndimukenu ndimukenu muno makiria tondu ni ndiramenya he muhotani umwe ngunengera ciringi ngiri 10 hari muthikiriria umwe wakwa ngunengereria ciringi ngiri 10. Machini ni kunjira muhotani wakwa gukorwo ari mbere ya thinacara cia rucini itigaritie ndagika 5 ni gukorwo na muhotani. *236 *2 hash ndakuhe na beo niki ndakuhe na beo nigetha hihinya thimu-ini yaku *236 *2 hash shokia ciuria iria ciho ciuria huthu muno makiria ni tucokie hamwe *236 *2 hash ni wahihinya shokia kiuria giaku shokia ciuria igiri shokia ciuria ithatu ongerera mieke yaku ya kuhota kwihotanira na ukiririkane wahihinya ria mbere wakorwo ingira gwa Changamkia na Krisi ati no uhote kuinuka na nginyagia ciringi ngiri 100 iria ciina Jeff na Nyokabi muthenya wa umuthi. Turauga atiriri no nginyagia tukunengereria Christmas mapema na ciothi no igukuira meciria thaka na wigerereki. Giothi giki gia Changamkia na Krisi na Inoro FM gitigathakwo ni mundu utakinyetie miaka 18 nigitikiria nikihĩtũkĩtio ni BCLB license number ni 00297 00297. Thank you so much. Nyamukira thimu ĩngĩ. Hello Inoro. Wanjiru. Ni kwega VOD na urwe mwega. Unandiro mwega nangacokeria Ngai ngatho ni kunjara buro wega. Na ngiga sono uratutwarithia wega tukugua urathimo. Ameni. Riu mukarira mundu witwa Kariuki Mucuri kuma Gathambi Kirinyaga. Ndarago hore mundu witwa Peter Ndambiri. Miko andi father. Mundu witwa Miko Njogu wa Kithirigo na mundu witwa Riri. Nombati Muriithire. Apatro no Muriithi wa Kang'ara na mundu witwa Mwangi Njogo na mundu witwa Sirwa Twanari. Othe ni magaithike. Othe magaithike no. Thank you. Ndu wa matha ni ndu wa muthikiriria to tukiri aingi na ni wega tungigeithagia andu eri atatu nigetha tukaheaga mweke ona aria angi. Joan Kenyu asante sana ni uracokia ngatho kuri Ngai ni ndu wa umuthi. Hello, good morning. Gwaten Morgan Siro. Gwaten Morgan mwathani agocwo. Amen. Ndioka wi mwega.
Ndete wega ta wega na tukagia na wiki yo njega nginyagia riu kwanja riu no amenya utwarite wega umuthi wiki ino igukorwo ri njega wega ta wega ningo waciko irio tuheaga thiini wa mwathani witũ Jesu Kristo tugamina Ngai akurathime wega ta wega ndaigua mundu gwetwo iga wagaceria ri magogo mundu gwetwo uyu Jeni wa Githiga ri Jeni wa Githiga na mundu uyu ungikwita mzee Mwangi Njogo na mundu uyu ungikwita Njoroge wa Kihuyo na titu acai aikari haria uriku haria gathanji ndururite nagwa yothe marathimo ni Jehova thengi muno wa matunguru thengi wa matunguru. Hello, good morning. Oh, pole sana yaku ni aregeka murata wako ageria o rĩngĩ na nĩ 0722-200-720 na 0735-989-989. Hello, good morning. Sio Gagaithĩka. No waigua korwo toka kinyana ya mugo kwa mugo abitani. Anya behe muthuri shabeki witagwo aria mukurino na mutumia wake witagwo nyina wale ai. Na makuru mutumia ni mami wa witagwo Maritha wa Ngoi wake mihaka mushabiki umu. Oh, pole ni sana. Turamutangazithia kwa Inoro na tukoyo mathikano ma Juma muthi. Mundu witagwo Wiso wa Twanari. Sikwana nyuki na mundu witagwo Gitawa Gacenga maina wa Maguna Paulo Ngugiri. Na wakamano wake makuri ma ngaru othe ri. Marahoke. Thank you. Thank you too. Siku jema. Good morning, Inoro. Hello. Hello, Inoro. Thank you. Nurajigwa. Okay, ndurajigwa tondu ni ndaigwa murata ucio witu akiuga thank you radio-ini yaku ni ndamuigua nke tutangihota kuiguana nawe ukihurira thimu horagia radio thimu yaku yahota kuingira na nigetha tuhote kwaraniria na imagine thimu yaku ni yaingira ningi na ni kugwira itamenyaga amwe makigwagira atia ni wakigwira ni yakiingira nae waniriirie radio riu gakibidi twage kuhota kuiguana hau ni hega siro wakagio kuma Nyaga amina Jerry wathika ni ndageithika Siro wa Makoyo asanti sana ona maiko jogu akore Kibirigwe no thite na mbere na kuona ndumiriri ciaku ciothe mukaka wa Kirinyaga kuhana atia kuu kwanyu mitambo hana atia thaa ici mukaka ebuni ambie Alice wa Majimingi tutwaranite wega murata we haho gwetagwo GK Donga kuma kwena Wagakoe Ben wa Nyahururu tuko pamoja sana thayo muige vio onawe wa Tarbo gaya kurathime mkurima wa Murugaro kauga ikari othe amwena ucio magaithike wa Muhesh wa Miri wa Murugaro onawe we mwena ucio kanyi dansa asanti sana wa Fraje mali wa Kikope Gilgil tugithereruka wega itu gatabete ikirie tushoka ni tugucokereria twina murata ogwetwa Blessed Cecile na rwimbo Kamuragi Korwo andu aria matothoirie gwatoho no mamenye Ngai uria twigiritanagia nakio uria atwikire twari oru tutingedekire ni Ngai ututurite wona tutegukirika ni kumenya uria twikire Kamuragi kagondoku gagikona ndagiunaga kuri iguru nitowe ni kuri Ngai woyanaga ria ketitaria mundu kwenda mothe iririkio na kiria gakomenera ndukamenya Kamuragi kagondoku gagikona ndagiunaga kuri iguru nitowe ni kuri Ngai woyanaga ria ketitaria mundu kwenda mothe iririkio na kiria gakomenera ndukamenya tire mwendanaga wagi wakwa Ngai akahumbira ndariona mundu atarokeirwo akenda kumuconora ona nie ndanaturithio ngoro nginya ekaringũka no Ngai mwene moyo wakwa ni andiragĩrĩra Kamuragi kagondoku gagikona ndagiunaga kuri iguru nitowe ni kuri Ngai woyanaga ria riake titaria mundu egukwenda mothe iririkio na kiria gakomenera ndukamenya Kamuragi kagondoku gagikona ndagiunaga kuri iguru nitowe ni kuri Ngai woyanaga ria riake titaria mundu egukwenda mothe iririkio na kiria gakomenera ndukamenya
muciĩ watu binotana. Nikore Ngai wayanaga ti haha ndambereirie nigereire wero wĩconge na mĩigua ngathecangwo nĩnjathamĩirio tũnua nĩ mategwo marĩ hinya nĩ mathĩna nĩumagwo mũndũ akaũthekerera kamũrangi kagondoku gagĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai wayanaga rĩera rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda mũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gagĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai wayanaga rĩera rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda mũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya Ngai wanahonia ndwari cia gĩkuũ ikahonwo nĩũhuhaga thĩno gathira magũkega ngaragwo hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ cama tiga gũkwĩhoka we amu wĩhokwo wĩhokekaga irathimo-inĩ citũ kamũrangi kagondoku gagĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai wayanaga rĩera rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda mũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gagĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai wayanaga rĩera rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda mũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gagĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai wayanaga rĩera rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda mũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya rĩera rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda mũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya. Thank you. Reke twende mũno kwendwo nĩ Ngai gũkorwo kwendwo nĩ mũndũ wa thĩ. Ũmũthĩ nĩ agũkwenda, rũciũ ndarĩ akwenda hakuhĩ nake. Ũmũthĩ mũgatheka hamwe. Rũciũ ũkĩrĩra ona ndarĩ hau ũrarĩra wĩ wiki. Rũciũ rĩrĩa ũgwĩte ona ndarĩ hau nĩ athiĩte na akora na akehitha na agakũhunjia wega biũ. Ithuĩ tũkwenda kwendwo nĩ Mwathani, ithuĩ tũkwenda ndũgũ ya Ngai ĩrĩa ĩtũũraga tene na tene. Asanti sana tondũ Ngai witũ ona twahĩtia tuoka tũhoete harĩ we twĩnyihĩtie nĩ atuĩkaga wa gũtũrekera. Mũthĩ mũndũ no ũmũrakarie ona wakĩmwĩra pole agatũria marakara mau akamatũria na ndangĩkũrekera. Ngai witũ ndahana mũndũ. Thank you so much. Arĩ thaa thinacara yatigarĩra ĩka 26. Santi sana mũrata gwĩtwo Blessed Cecile. Thank you muno JM Menge we mitambo-inĩ Kariuki Mũcubi wa Gathambi Kĩrĩnyaga, John Kĩhiti wa Rongai, onawe Ruby's Harrier Flyover, Jatheman na mutumia wa Teresia wa Boye Flyover. Salimikeni sana. Darlene Kane ndakuona Olivia Kefas na Suwa Kuriako muonawe, asante sana. Gaithania Korea Hope City Darlene K. Roja Wanyama ndakena gukuona kiumia kiega. Kwenda tunyitana na muini ogwetwo Ben Dungu atunegererie rwimbo tarora nigetha nake Pastor Gĩceha anyitane na ithuĩ ndagĩka nini tu atuhe kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake, gĩkwarĩrie kĩnjarĩrie gĩgũtongoria na niĩ kĩndongorie, gĩtũhe hinya mũthenya wa ũmũthĩ, gĩtũhe hinya wa kwambĩrĩria mũthenya witũ, tukiugaga atĩrĩrĩ ithuĩ no tũkũgiginyana tũrĩ na Ngai, tũgũkĩhoteka nĩ ũndũ wake, tũgũkĩrekereria maũndũ o ũguo nĩkĩ, ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũgiginyana nginyagia na mahoya. Nĩ
ndakena ni undu wa nginya muthikiriria wakwa uria uraririkana ati Wanjiru ena 10,000 ina shiringi 10,000 na nikio ndirakwira atiriri ni kuchangamkia Krisi. Ni turenda onawe ukenerere Christmas yaku, ni turenda ukenerere thiguku yaku, ni turenda ukenerere Dithemba yaku ya mwaka uyu wa 2025 toko ya 2024 ndikaririo uria ungiendire ithuĩ tugagiuka tugagikuhe opportunity kana mweke wa kugura kiu wendete, kugurira aria wendete iheo, kugurira aria wĩrĩire iheo na mbeca ri ni urona taitagukinyanira. Tugagikwira changamkia Christina Inoro FM promotion tondu kwina shiringi 10,000 thiini wa tabarira citu ciothe. Kugona thereruka umuthi ni twambiriria na shiringi 10,000 daikano nini tu nigetha ngorwo machini yakwe ikihe muhotani na guku kwa Inoro FM muci wa Hagaria ni Monday to Saturday. Umuthi ugakorwo na shiringi 100,000. Umuthi ari Monday mena shiringi 100,000 cia Christmas nigetha utuike muhotani wakwa ri nduthikagiriria Inoro ndukoretwo na ithwe ni hinya *236*2# uyurie ciuria no utuike muhotani na ciuria ici ciothe cihutanitie na guku gwa ceceni ya Inoro FM. Niguo utuike muhotani witu hura *236*2# iuria ciuria ciaku wega tuika muhotani wakwa wa shiringi 10,000 ciuthi no igukuire meciria ugithaka ugathaka na uigiririki no tigirira wina miaka 18 guthie na iguru na changamkia Krisi promotion etikiretio ikaheo marwa nega thorimo wega ni BCLB license number ni 000297. Thegi muna mundu gwita mukera wake hota kuma kuria Kabathi urajira ni warahukite Ngai witu akurathime na gwike wega. Alan kuma Iego Kagema onae munene mwa istima wa Thaita Kiruguya Fauru Mwangi wa Kigosho baraka tere kwako na ndukariganirwo ni ithari ega tujitane na Pastor Gisheha. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngai turura amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta ndorimu nĩ ũyuaga ũkanjokeria na ugi rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe tarora utugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora
sana tugi waku Ngai ni unyigiheire Jehova na ni ungegagia etagwo Bendongo. Amina. Janet Kago wina Ivasha Jogona wa Muthiro Mudogwito David, asante sana. Na Simon Wazima Ngai arothie na mbere na kugagia ngoro yaku mahinda mothe. Mutonyi we Donyi Kamau Gomonge wikura Ikino Githunguri Kahuni, asante sana. Nidona we mitambo-ini na riu nigwenda tunyitane na Pastor Gisheha o ndagika ici tukiri nacio arithi na cara riu itigarite ndagika 17. Pastor Gisheha, Hello. mwathani agocwo. Mwathani arogocwo maitu. Ameni ameni. Ndihoka ni warahuka wega ndungata ya Ngai. Ni njarahukite wega, Ngai ni eka wega, ni kujarahura na kuhumu Niguo. Mwathani arogocwo. Ameni ameni. Riu ri karibu sana guku Inoro, ni njui na kiugo kiria Ngai akuhete. Amen. Ugayane na ithuĩ, ugayane na muthikiriria witu. Amen. Na utanageithia muthikiriria reke ndimuririkanie tu ahinya *236*2# ayuria ciuria iria ciho atuike muhotani wakwa muthi thiini wa Changamkia Krisi Promotion. Ririkana Jeff na Nyoka Fime na ciringi 100 no githaka hindi ciothe thaka na wigiririki tondu ciothi no cigukuire meciria na ni wega uthake we ukinyite miaka 18 tondu we no we tu mwitikirie. Na BCLB license number ya Changamkia Krisi ni 29 7. Karibu sana ndungata ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ameni. Ndategereje rucini rwega, Ngai aroneneha maitu ajiro na Ngai arokurathima. Amen. Idarere Mwathani etikira tuigue mugambo wake Ngai tuonganiririe na maria tuhetwo ni maitu rucini rwega. Ni ndenda gukugeithia we muthikiriria wakwa o ndomwe na aria othe kinyameja ya bururi ritwa ria Ngai rirogocwo. Kiugo kia Ngai gitwaririe ni ndiraria gitogwo Pastor David Gisheha udagia na kanitha wa AIPCA hamwe ndandu Nyandarua. Ngai arogocwo. Reke tugwatanire kiugo giki thiini wa Jeremia 17 twambiririe hau 7 tukinyia hau 9 tuigue uria Jehova twendete ni tondu ni nda kwaria na ithuĩ tukaria nake. Reke tuigue. No riri ukenari ni mundu uria wihokaga Jehova na agatua Jehova mwihoko wake. Ni undu agatuika o ta muti uhanditwo hugururu-ini cia mai uria utambaga meri yaguo gukuhi na ruwe. Na riri na riria wagia urugari wa riũa ri muti ucio ndungihoha no ithangu riaguo rigutura iri iruru. Na riri muti ta ucio nduri undu ungiutanga mwaka wa thima na ndungitiga guciara maciaro na ndungitiga guciara maciaro. Murata wa Mwathani na ritwa ria ithana ria Mwana na ria Muoyo Mutheru kiugo giatwira atiri ati gukena ni uria wihokete Jehova ni tondu ahana o ta muti uhanditwo ruĩ-ini. We mwihoko waku ri ndiũĩ ũigĩte kũ ni tondu Jehova arera Jeremia uburira andu aya ni ndimendete mundu uyu ni ndimwendete iguru ria kwihoka o Jehova we thiki tondu Ngai ni nyingi muhuro wa riũa itangitarika kuri cia rĩera-inĩ kuri cia mai-inĩ kuri cia kuria kungi guothe andu maneĩra na ngoro na makehenia na ngoro ciao. No gukenari ni mundu uria wihokaga Jehova na agatua Jehova mwihoko wake. Mundu ucio nda muturire wake ona korwo nduri wakinyanira maundu maria wirireirie we mwenere. No ni ati kenera Jehova Ngai ware mari muoyo thayo uria kuhete wa ugima wa mwiri ona gakugitira kuri mogwati maingi ona gakugitira kuri thu ciaku. Na Jehova ndakagagira gia kuria kana gia kunywa o wetereire maundu maria uhoete kuri Mwathani. No ni ati ni gukuhingiria tondu hatiri discipline ya mahoya mothe wanahoya wina mati ni Jehova Ngai ware mari muoyo. Ona ni maria ndanahoya ona wanjiru maria wanahoya Ngai no agagukinyiria o mana kihoto maundu maria mothe uturite withiriirie. Ndakwira muthenya wa umuthi na undu wa Jeremia ati gukenania aria mehokete Jehova. Jehova ni amaheaga riri na kamahe utugi
akamahanania na muti wa ndeto rowe-ine mĩri yaguo ndĩngĩhoha mũtĩ ũcio ndũngĩũma maciaro maguo matitĩkaga nĩkĩo rĩaga na ũkanyua na ũkahota gwĩtwara na ũkahota ona kũmenya kwĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo na ũkahota kũmenya ũtugi wa Jehova ũrĩa ithe witũ Amatu nĩagwĩkagĩra macio mangĩ ica ikuhĩ nĩ ũgwĩkĩrwo nĩ tondũ Jehova hamwe nawe tũra wĩhokete Jehova tũra ũmĩrĩirie tũra ũikarĩte thĩinĩ wa gĩtugĩ hau rungu kĩgunyũ-inĩ kĩa Jehova nake Jehova nĩarĩkũhingagĩria na nĩegũkũhingĩria marĩa mothe wĩrirĩirie ona korwo wĩ thibitarĩ kana wĩ njera kana wĩ mathĩna-inĩ oro marĩkũ wĩhoke Jehova tigana na ngai cia mĩhianano nĩ tondũ cianahoywo na itianaria na itianeka ũndũ nĩciagiria gwĩka ũndũ wa kũgiria Misiri kũninwo nĩciagiria kũgiria Misiri kũgĩa ciũra nĩciagiririe nĩitigana kũgiria Misiri marigithathi mothe moragwo ngai icio cia mĩhianano no nĩ atĩ Jehova nĩekire o ũrĩa Isiraeli merirĩirie gũgatũra matarĩ ngombo onawe onaniĩ ona mũndũ wothe wĩ muoyo nĩ atĩ nĩtwĩhokage Jehova o we wiki ica ikuhĩ nĩtũkũhingĩrio maũndũ marĩa mothe twĩrirĩirie na tũgocage Jehova na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru Ngai arogocwo nĩ kiugo kĩu kĩnini na reke tũhoe. Ngai mwene hinya wothe mũndũ wa igũrũ na thĩ mũcirithia wa andũ othe mũikarĩrie gĩtĩ kĩa ũnene kĩa ũthamaki-inĩ ciaku we ũtathuraga na ũtatĩanagĩra maũthĩ ithe witũ Amatu-inĩ ũikaraga ũthamakĩte ũtukũ na mũthenya ũikaraga hwaĩ-inĩ rũcinĩ o ũthamakĩte rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ rĩrokumio Ngai ũrĩ mwega nĩguo twĩguũrĩria twakwĩhoka Jehova rĩu twĩna wĩthĩ wa nyama ici nĩ ũgũtũhingĩria maũndũ marĩa mothe twĩrirĩirie tũtigane na ngai ingĩ iria cianahoywo gũkũ mũhuro wa riũa tũtigane na ngai cia Misiri tũtigane na ngai iria cianatwarĩrĩrwo andũ aku ithe witũ Amatu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ wa gũtwĩguũrĩria nĩtũteithie gũikara wega-inĩ waku Ngai o twetereire mahoya maitũ macio ithe witũ Amatu-inĩ twanakũhoya ũtwĩraga gũtirĩ ndacipini nĩ ũgũtũhingĩria Ngai ndakũhoya rathima inoro rathima ithe witũ Amatu-inĩ studio ĩno ithe witũ mũtũra muoyo watũheire nĩgetha gocithagia rĩtwa rĩaku athaa macio ithe witũ Amatu-inĩ mathiĩ gũthira Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩtũiguĩte wega waku Ngai nĩ ũtwarĩirie na rĩu Mwathani tũtingĩgĩa na kĩgwatio gĩa gũkwĩhoka o we Ngai wa arĩa marĩ muoyo arĩa warwaru ithe witũ Amatu-inĩ mahingĩrie kũmahonia arĩa mena mathĩna na magĩte gĩa kũrĩa mũthenya wa ira rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mahe ithe witũ mũtũra muoyo ona arĩa magĩte mawĩra mahe ithe witũ mũtũra muoyo nĩgetha mahote gũkwĩhoka Ngai wĩrĩ mwega nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha rathima studio no Mwathani no rathime ciamani SK watu na family yake na arĩa othe ithe witũ Amatu-inĩ matungataga studio-inĩ ĩno ngwata ona TV Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ rĩrokumio Ngai ũrĩ mwega rathima bũrũri witũ ũikarie na ũmenyerere baba rathima mũthamaki ũrĩa ũtũhete na ũmũhe ũgĩ wa gũthamaka na arĩa othe mekuo Ngai ũrĩ mwega naguo ũru ũrĩa ũthimbĩte Amatu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo Mwathani mwega twagũthaitha twakũhoya tũigue na arĩa thingu matũrie na ũndũ wa gũkwĩhoka Jehova ũmarathime na arĩa aganu ithe witũ Amatu-inĩ mahoyaga ngai cia mĩhianano Jehova twakũhoya ũmaragĩrie na nĩgetha ithe witũ Amatu-inĩ magarũrũke matigane na ngai cia mĩhianano wega waku Ngai ũromaigana twahoya na twetĩkia na twacokia ngatho Ngai ũrĩ mwega nĩ atĩ nĩ wega-inĩ waku Ngai na Jesu na Roho Mũtheru nĩ twakũhoya baba. Amen. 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 Thank you muno Pastor Gĩceha namba na ihenya nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩrio ngĩenda mahoyo ngĩbatara kwarĩrio na kũmĩrĩrio na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. Amen. Namba yakwa nĩ 011 26 29 284. Iyo nĩyo namba yakwa no twaranĩrie nawe na Ngai akũrathime njokere rĩngĩ 07 26 29 284 Ngai akũrathime wanjirũ no tinde wega o ũndũ ũmwe na arĩa megũtonya studio na gwata
arata aria othe mathikiriria ona aria matanathikiriria ritwa ria Ngai rirogocwo. Ameni, asante sana. Rathimo muno ndungata ya Ngai. Ndarora tha yakwa no ujuria Wanjiru niki watengeria ndungata ogwo na ihenya ogwo. Ndamutengeria tondu ni ndona mathaa makwa. Tau ni ndona ni thinacara itigarĩtie o ndagĩka 8 tu. Thinacara yatigaria o ndagĩka 8 tu. Na ndagĩka ici 8 muthikiriria no cio nguoya. Ndagĩka ici 8 no cio nguhuthira gukuhurira thimu. Ndagĩka ici 8 no cio gwetha muhotani wakwa wa mbere wa Changamkia Krisi guku gwathererũka. Ndagĩka ici 8 ona ici atuĩka 7 no cio gukorwo ngithoma kiugo kiria tutumirwo ni patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSC OGW kuma thimo 14 muhari wa 28. Asante sana. Thimo 14:28 uige wa andu niguo riri wa muthamaki no munene utari andu a gwatha ni mwanangiku. Uige wa andu niguo riri wa muthamaki no munene utari andu a gwatha ni mwanangiku. Asante sana. Na riu ndina muhotani etagwo Anna Wanjiru. Ndiguthoma riu ringi ria gatatu. Anna Wanjiru niwe wainuka na Changamkia Krisi guku gwathererũka ciringi 10,000. Na murata uyu wakwa ugwitwo Anna Wanjiru niwe ndirahurira thimu thaa ici ni kuonania Anna ni amenyete maingi muno megie Inoro. Akorio kiuria kiega agakiorio nucio akiambiririe Inoro FM. Nake murata wakwa gwitwo Anna anajua kujibu maswali kabisa. Na gakiuga Anna, congratulations. Rekenyana kani gota kwaraniria na Anna ndio kantu kuhota gukorwo tugikiguana na mbeca ciake ni ndona payment ni yakinya mwena wake na mbe yake yakirengeka cirondo kigererie o ringi kicirie ni ukorwo iri engaged sana gereria o ringi mbere ya Jeff okite. Thank you muno mundu gwitwo patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara ni kiugo kiu kiega thimo 14:28 Changamkia Krisi promotion riu ciringi ni 10,000 nyuma nacio cia thigũkũ. Na riu ni akuhota gwĩka ũrĩa akwendaga maũndũ marĩa agũbangĩte na mbeca ici ni akuhota gwĩka ũguo tondũ riu akĩrĩ nacio. Na Jeff, Good morning. Ndakugeithia ndi mwega. Yes. Na ndina murata witagwo Anna. We wi mwega, sorry. Ndina Anna niwe wakwa wa mbere thereruka. Na ni agicokia kiuria giake ciuria ciake wega na agika uria gukiagiriire. Ndihoka wi mwega Jeff. Ni ndi mwega wikirira ri njaga ndari gukuira. Turagicira maundu maigana ona megie oteti ndakire na ndakiinuka na riu nitwakiambiriria wiki ingi na riu nikuroka tutinda tutikiona ithu tuna ciringi 100 kuria kwa star 236
Hello. Hello. Turaria na Anna. Good morning, Anna. Morning too. He mundu ingi ndogeithie haha Anna Wanjiru. Anna we mwega? Ndi mwega muno. Njitagwo Jeff Kuria. Mutigukingirite kuria kwa Changamkia Krisi. Tukwenda kwamba ukunengereria ikumi cia haha wibangage nacio. Oi Ngai arogocwo na murathimo na inoro ritore. We mwena uriku wa Kenya wiguika ta wi Nyeri? Ndi Muhoteto Nyahururu. Laikipia West. Geithania muno kuu. No gitinde wega. Thank you Ngai. Thank you kuri Ngai. God bless you. Asante sana nimsiki. Tene ma Ngai thank you na Ngai amurathime. Amen na ebarikiwa. Thank you niguo nyendete guguthikiriria. Thank you muno Anna. Utinde wega? Na muhunjia o mothe niguo atahunjiria kinya wega. Thank you muno. Turiaria ringi Anna. Anna ni mukeni. No hari urahetwo rifari. Usiori. Karibuni sana. Nidakena nikumuona mwina nyokabi na mwendithirie ihinda riega. Ugena wiki njega. Ona inyuetagwo ameni. Asante, bye bye. Asante muthikiriria Ngai agwike wega. Tutago Wanjiru wa Fausto, tupatane kesho. Karibu Jeff. Asante sana. Rĩu kahinda kega guthomerwo mohoro na njira nguhi ni Ng'ang'a wa Njoroge. Na rĩu nĩ thina cia rũcinĩ. Manyithio nĩ Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na mũbango wa thirikari wa Nyota kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ eranĩire kũhanda mũthingi mwega wa mũtũrĩre wao. Arĩa mamũkĩrĩte kĩgĩna kĩa Nyota moigĩte ũũgĩ ũrĩa marĩ naguo wa kothi citiganĩte nĩ ũkũmahotithia kwanjĩrĩria biacara ciao kĩũmbe. Hamwe na ũguo no matanyĩtwo kũgunĩka na maratathi ma gũkũrana ũũgĩ wa kothi iria marĩ nacio ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguli aratũmenyithia. Ayuthi arĩa magunĩkĩte kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩyo kaunti-inĩ ya Nyandarua maugĩte tabarĩra ĩyo nĩ mweke mwega wa namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo matarĩ na njĩra cia kwanjĩrĩria mawĩra gwĩka guo, kuona kothi iria marĩ nacio citikoretwo cikĩmaguna matarĩ na maratathi ma gũkũrana ũũgĩ ũcio. There are other doors that you go without a certificate and you find that they are closed. Pia like going outside country. Many people wanakosanga those chances za kuenda outside country, but with a certificate the doors are open. Nasema asante sana juu ya hii RPL program. May God bless him and aendelee pia kusupport other youths and women and other people. Kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua na rũhonge rwa NITA, namba nene ya yuthi kuma Nyandarua nĩ marahotire kwandĩkithio mũbango-inĩ ũcio na kwamũkĩra kĩgĩna gĩa kũmahotithia kwanjĩrĩria biacara. Njĩtagwo Sami Batia kuma kũrĩa NITA ĩrĩa rĩu matũrehagĩra evidence ya kuonania atĩ mũndũ ũyũ nĩ arutĩte wĩra kũrĩa nja, magoka na video clips magatuonia makĩruta wĩra, magoka na recommendation letters kuma kũrĩa makoretwo makĩruta wĩra, na rĩu ici nĩcio ihotaga gũtuonia mũndũ ũyũ rĩ agĩrĩire gwĩkithio kĩgeranio kĩa grade ĩrĩkũ. Na rĩu wega wa RPL ni ati mundu ndekurutia hau grade 3 tuona experience yake ni agirire mundu aheo certificate ya kigeranio na aheo certificate ya grade 1. Ayuthi acio ni mereirwo gutirĩrĩrwo nginya biacara iria manjĩrĩirie cirũgame. Ũyũ arĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ Nyandarua Edward Kigo. This one ni iratũteithĩrĩria tondũ ni ra reduce time ĩrĩa arutwo aitũ makoragwo nayo cukuru magĩthoma, na tena governor witũ ni akĩtĩte care ya everything, cost ya igeranio
na training ciao na kila kindu na no tukumaharĩria nĩgetha tũtigĩrĩre ayuthi aitũ nĩ matuĩka equipped na certificate. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Namba nene ya etĩkia kanitha-inĩ wa St Mary Kiserian Kajiado ĩthiĩte na mbere kuongerereka thutha wa kũgucĩrĩrio nĩ mahunjia ma batĩro wa kanitha ũcio. Father John Kariuki ahũthagĩra kĩnanda kĩa mũgeeto kũina nyĩmbo hĩndĩ ya mahunjio nĩguo gũtarĩria na gũkinya ndũmĩrĩri yake na njĩra ĩgwete kũrĩ etĩkia. Batĩro ũyũ oigĩte ambĩrĩirie gũthaka kĩnanda kĩu kuma arĩ oro mũnini, ũndũ ũrĩa atatiganĩirie ona thutha wa gũkunũrwo ũtungata-inĩ wa Ngai. Mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariuki nĩagomanĩte nake na agatũrehera riboti ĩno. Nĩ makinyu matukũ mũrata marĩa merirwo nĩ mũhonokia na no momonirwo nĩ Danieli ningĩ makĩguũrĩrio Johana. Si mnaikumbuka? Basi mtajoin tukiingia kwa chorus mtakuwa mnajua. Mũrũri-inĩ ũtamenyeretwo nĩ aingĩ kanitha-inĩ ũrĩa ũiyũkĩtie ũhoreru na mũtaratara. Ikĩrĩria mũrata wa Jesu. Nĩkuo batĩrĩ John Kariuki arikaga ehotorete na nyĩmbo karũndo kaingĩ iria irĩ ngũrani na iria cinagwo kanitha-inĩ ũyũ, mũtukanio-inĩ wa nyĩmbo ici iria kaingĩ cinagwo kanitha-inĩ cia kĩroho, ũgĩthaywo wega nĩ kĩnanda kĩa mũgeeto kĩrĩa athakaga we mwene. Ahũthagĩra kĩnanda gĩkĩ kũrikĩria ndũmĩrĩri ya mahunjio make o kiumia ngoro-inĩ cia etĩkia, na nyĩmbo iria ainaga itwaranaga haha kwa haha na ndũmĩrĩri ya kĩrĩa arahunjia. Nĩ mahunjio make matũmĩte etĩkia aingĩ gũcoka kanitha-inĩ, na makĩrĩkia igongona rĩa mitha aingĩ magakorwo makinyĩirwo nĩ mahunjio na kũgũmũrwo. Nimendete Father muno angĩ mararĩ o kanitha ingĩ cia Catholic no marambĩrĩria gũcoka nĩ ũndũ wa Father witũ. We ndarĩ maũndũ maingĩ, ona maendeleo nĩ wa maendeleo mũno, na nĩ athondekaga nginya ngoro cia andũ mũno makĩria ya maũndũ mothe. Ahũthĩrĩte kĩheo gĩake kĩa ũini kũgucĩrĩria ona andũ angĩ arĩa marĩ na wendo wa gwĩthomithia gũthaka na kũhũra inanda cia ũini, kĩheo kĩrĩa egwatĩire kuma arĩ o cukuru wa gũthomera ũbatĩrĩ. Na hĩndĩ gũtiarĩ social media, koguo gũtiarĩ YouTube ya kũbundithia, it was self taught. Ũndũ seminary nĩ kwarĩ, then daima seminary gũtiakĩrĩ kĩnanda ngĩriganĩrwo nĩ ũhoro wakĩo. Then recently nĩguo ndagũrire gĩkĩ ti tene mũno, rĩu ngĩanjia gũthiĩ na mbere harĩa ndakinyĩtie, na rĩu ũguo nĩguo ndĩragĩthaka ũguo wega biũ. Etĩkia mamũgathĩrĩirie na gũkenera ũtongoria wake na ũrĩa anyitĩrĩire iheo na gũkũria aingĩ. Wendo wa thikũ ici ti ta ũrĩa wa tene, tondũ andũ aingĩ matiĩhokanĩte, kuona mũthuri enyitĩte rũthĩ mũtumia. Aya, ngatho Charles Gĩkũnga wa Kariuki. Tũthiĩ nja ya bũrũri kũrĩa mathukuru marahinga 70 nĩ matanyĩtwo kũhingwo ũmũthĩ bũrũri-inĩ wa Australia thutha wa icũngũruma cia kemiko ũgwati kuonekana mũciĩ-inĩ mũnene wa bũrũri ũcio. Ataaramu a wenji wa mahiga ma goro nĩo marakũranire kemiko ĩyo ĩrĩa moigĩte no ĩcũngĩrĩrie mĩrimũ ũgwati ya kũgwatanio kũrĩ arutwo. Minista wa gĩthomo bũrũri-inĩ ũcio Viet Berry ndũmĩrĩri-inĩ mũtambo-inĩ wake wa Facebook oigĩte ataaramu no marathiĩ na mbere na ũthuthuria nĩguo gũkũrana ikĩro cia ũgwati wa kemiko ĩyo. Australia ĩtacũkĩtie mwerekera ũcio thutha wa bũrũri wa New Zealand onaguo kũhinga mathukuru ũgĩtigĩra ũgwati wa kemiko ĩyo. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya kũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomanĩrwo na ciahanda thaa ĩmwe